Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Arĩa othe maranjĩndorera me mũciĩ, rĩĩtwa rĩakwa rĩtagwo mũtungatĩri Paul Kariuki wa Kamiti Parish. Ngũmũgwata ũgeni inyuothe mũratwĩrorera mũciĩ. Karibuni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Nĩtũkũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ ona service ya andũ ethĩ, na rĩu nĩtũrenda kũingĩra thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Na mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani, nĩngũkena mũno nĩ ũndũ wa Mwathani kũnjiguĩra tha ona kũnyenda ona mahinda maya andũ aitũ me mĩciĩ nĩ ũndũ wa virus ya corona, mũrimũ ũyũ ũkĩte kĩng'ũki. Nĩtũretĩkia atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ, na nĩngũkwĩra atĩ Ngai egũthiĩ na mbere na gũtũra, Ngai nĩegũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Nĩndamũgeithia na ndamũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na ibada. Rekei tũhoe nĩgetha twanjie. Nĩtũkũneana harĩ we Mwathani mahinda maya thĩinĩ wa service ĩno. Nĩtũkũhoya tũgĩe hamwe na ithuĩ na tũtongorie. Tũgũkena mũno nĩ tondũ wa wendo waku igũrũ rĩa ũmwe witũ. Ona arĩa othe megũthikĩrĩria me mũciĩ, ona Mwathani me kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ a Kamiti Parish, ona arĩa othe Mwathani mangĩthikĩrĩria me kũndũ gũtiganĩte, nĩtũragũcokeria ngatho tũkiumbũra atĩ wĩ Ngai na gũtirĩ kĩhananio no ngĩona. Nĩtũkwĩneana harĩ we ũtũrathime na ũtwarie ona ihinda rĩrĩ tũkĩenda kuuga atĩ nĩũgũtũhotanĩra, gũthiĩ na mbere hamwe na ithuĩ. Ciĩranĩro ciaku to nĩ amen. Mwathani tũraciĩgwatĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twĩ mĩciĩ, twĩ wĩra-inĩ, twĩ kũrĩa guothe tũrĩ, tũkĩmenyaga nĩũgũtũhotanĩra. Twĩneana harĩ ona ihinda rĩrĩ ũgĩtwarĩria ũgĩe hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcokia ngatho. Amen. Na nĩgetha twanjie nĩngũria Mr. Wairũ angĩũka Ngai na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũthiĩ kiugo-inĩ. Ngai atũrĩithie, harĩria ngoro yaku nĩ tondũ nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũtũteithia na nĩegũtũmĩrĩria o tũgĩthiĩ na mbere na kũmweterera. Nĩngũria oke rwĩmbo rũmwe nake Ngai nĩamũrathima. Nyagocwo kanitha tugũka twĩ mũciĩ, nĩngũhoka Mwathani gũtũrathima nĩ ũndũ nĩ tha itũ tũkorwo twĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩake. Profe wa werũ nĩhonokete mahinda maya mĩaraho, na ngũgoca Mwathani na rwĩmbo rwa gũtũmĩrĩria mahinda-inĩ maya ona marĩa mothe mangĩũka. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩgĩa mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩyo mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ mwĩnyihia mũreri take, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩyo mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe.
kũrĩ hingo tũtarĩ nake, gũtirĩ ona ũmwe, kwĩ hingo wendo wake ũngĩthira, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩyo mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩyo mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Ngai atũrathime, amen. Thank you muno Mr. Waweru nĩ ũndũ wa gũtũrathima na rwĩmbo rũu. Indeed no tuge gũtirĩ na mũrato hana ta Jesu, na gũtirĩ oro na ũmwe. Nĩ ndĩretĩkia atĩ onawe wĩ mũciĩ na wĩ kũrĩa ũrĩ, ona rĩrĩa ũraumagara, na rĩu ihinda rĩrĩ twĩ quarantine na gũgakinyia mahinda mangĩ ma thaa ĩmwe tũkaingĩra curfew, andũ matikuma nja. Jesu nĩwe mũrata mwega na nĩ egũikara hamwe nawe oro hamwe na andũ aku, na tũikare tũmwĩhokete atĩ gũtirĩ mũrato hana ta ũcio, nĩ arĩikaraga hamwe na ithuĩ na agatũũmĩrĩria. Nĩ tũkwenda kũgwatanĩra kiugo kĩa Ngai hamwe nawe. Nĩ ngũhoya wĩna Biblia yaku no tũthome hamwe thĩinĩ wa Athamaki wa mbere, Athamaki wa mbere 20, na tũkwanjia kamũhari kau ka 22. Athamaki wa mbere 20, twanjie mũhari ũcio wa 22, na ĩkuga atĩrĩ: nake mũnabii ũcio agĩcoka agĩthengerera mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgethagathage na wĩbarĩrĩre wega, ũmenye ũrĩa ũgeka, nĩ ũndũ mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka kwambĩrĩrio, mũthamaki wa Suriata nĩ agoka kũhũrana nawe. Na rĩrĩ, ndungata cia mũthamaki wa Suriata ikĩmwĩra atĩrĩ, Ngai yao nĩ ngai ya irĩma-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo watũmire magĩe na hinya ithuĩ. No rĩrĩ, reke tũkarũĩrĩre nao kũndũ kwaraganu, na ti itherũ nĩ tũkũmakĩria hinya. Na wĩke atĩrĩ, weherie athamaki acio, o mũndũ ũmũthengie handũ hake, ũcokie anene a mbũtũ cia ita mathenya mao, ũcoke wĩtarĩre athigari o ta maigana o ta arĩa aku moragirwo, ũcokie mbarathi ithenya rĩa mbarathi ĩrĩa yothe yũrĩte, o nayo ngari ũmĩcokie ithenya rĩa ĩrĩa yothe yũrĩte oro ũguo, na tũkahũranĩra nao kũndũ kwaraganu, na tũtirĩ hingo tũkamakĩria hinya. Nake aigua uge wao agĩka oro taguo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani kuma Athamaki wa mbere 20, kuma 22 nginya 25. Na ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo handũ haraganu, handũ gĩtuamba-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wanaigua ũrĩtwo nĩ hinya, ona ũkaigua biũ to gũkua ngoro na ndũrĩ na ũrĩa ũngĩka.
Koguo niguo gwitikia Isiraeli mahanaga hindi ĩyo twathoma ati muthamaki wa Suriata ugwitwo Ben-Hadadi agicaria thamaki 20 makiria ma 32 akimera makarwe na ciana Isiraeli atongoretio ni muthamaki wao gwitwo Ahab. Na kirekano kirauga ati muthamaki ucio ari na mbutu nene muno undu ati Isiraeli makiyurwo ni guoya munene muno, na ni undu wa kuona te kuhotana muthamaki ucio akianjia kunyururia ona kuruma ciana cia Isiraeli akiraga muthamaki, rehe thahabu ciaku ona rehe indo iria ciothe wina cio nginya atumia aku na ciana ciaku umanengere tondu ni akwa. Na tondu muthamaki ni akionaga ni akiritio hinya na ndari na uhoti, riu akeneana ciana ciake na atumia ake. Kirekano kiuga ni Ngai ni athekaga hindi iria kuona tukinyururio ni thu. Thu ici tiamenyaga ati Ngai no kumathekerera tondu meciragia mena hinya, tondu mehokaga uigi wa mbarathi. Na kirekano ni twiraga oro wega tutikehoke hinya wa mbarathi kaba kwihoka hinya wa Ngai. Kirekano kirauga ati muthamaki agithi na mbere na kumanyururia o gwikinya handu muthamaki akigua ni urwo ni hinya na agita athuri makimwira ndukae gwitikira kuneana ringi. Oro hindi iyo giuka munabii wa Ngai akimera thiini wa verse 13 akira muthamaki ni ukuona mbutu ino yothe na thigari nyingi ni ngucineana kuriwe ni tondu ni ngwenda kumenya ati ndi Ngai. Kirekano kirauga ati ciana cia Isiraeli cigithie na ikirua na Suriata na ikimahota. Na horo ucio no wamarigithirie muno uria gwathie na mbere tondu Isiraeli matiari aingi na muthamaki wa Suriata ari na mbutu nene muno. Koguo horo ucio kimuriga ni atia gwathire na mbere. No ni twerwo ati gukigia na muthigari wathire kumuhe otari akimwira reke ngwire kiria kiratumire tuhoto. Verse 23 na niho twathoma akimwira turahotirwo ni tondu Ngai ya Isiraeli ni Ngai ya kirima-ini na turaruire nao kuria kirima-ini ni maratukiririe hinya. No ikatirire muthamaki Ngai ya Isiraeli ndihotaga kurwa mbara kuria kwaraganu kuria gituamba-ini. Reke tuikuruke tucamanie nao na turwe nao kuria kwaraganu ni tondu Ngai yao ni Ngai ingihotwo kuria gituamba-ini. Ndakurehera kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi kina kiongo ati Ngai wa gituamba-ini, Ngai wa kundu kwaraganu. Mundu uyu akimera akira muthamaki wa Isiraeli uka tukarwe na Isiraeli hindi iria yothe urirwaga nao kirima-ini no urihotagwo tondu Ngai yao ni ya kirima. No baikuruka kuria gituamba-ini Ngai ucio ni ekuhotwo. Kirekano ni gitwiraga ati ngoro ya mundu ni muhenagia muno. Na ningi thiini wa Proverbs 21 and verses 30 mirongo iri na imwe muhari wa 30 yugaga ati gutiri mubango ungibangwo ungithukia mubango wa Ngai. Aya matiamenyaga ati Ngai witu to Ngai wa kirima-ini ona ni Ngai wa kundu kwaraganu. Matiamenyaga ati Ngai witu niwe uria umuthi ira na tene na ndacenjagia. Kana ni umutware kirima-ini kana ni umutware kundu kwaraganu kuria gituamba-ini aturaga Ngai. No Ben-Hadadi muthamaki wa Suriata akigua utari wa mundu ngumwita wari utari na ugi mundu utamenyaga wega Ngai witu no agiciria ati Ngai wa Isiraeli aruaga mbara kirima-ini wa muikurukia kuria gituamba-ini akahotwo. Na akira muthamaki riu haririria mbara nene muno, ucenjanie muthigari na muthigari, ngari na ngari, ona ucenjanie mbarathi na mbarathi, wiharirie ni tondu twathie kurwa nao kuria gituamba-ini kuria kwaraganu andu aya no nginya tukamahota. Na thu ikiaria Ngai ni aiguire. Kirekano kirauga hakigia na munabii muhari wa 28 hakigia na munabii wathire akira muthamaki wa Isiraeli akimwira muthamaki wa Isiraeli ni ndaigua uria Asuriata marauga ati ndi Ngai wa kirima-ini na nie ndire Ngai wa kwaraganu, ndire Ngai wa gituamba. Riu githikiririe wega tondu ona wona mbutu ino inene uguo ngumineana moko-ini maku nigetha kumenyeke
ati nie ndirio Ngai wa irima-ini ndi nginya Ngai wa gituamba-ini. Hallelujah. Ni andu aingi makoragwo na meciria macio na utari ucio wa gwitikia ati Ngai witu ni Ngai wa riria maundu me mega, tondu kirima ni kirugamagirira maundu mega. Hindi ria andu me kuria kirima-ini ni makoragwo na horo tocio wa kuona ta maikarite wega, ta mararia wega, ta maranyua wega, na maundu mao mothe marathioro wega. Kirima-ini andu makoragwo na mawira na makona mishara, micii yao ikoragwo irugamite wega na maundu mothe magathiaga oro wega. Na andu aingi maneciria ati Ngai no Ngai wa maundu mega, ati no Ngai wa riria maundu mothe marugamite wega, maundu riria maroneka magithie wega, riria kwina gikeno, riria kwina gucokia ngatho. Ona gutuika andu amwe hindi ria ningi manaikara wega mariganirwo ni Ngai, andu aingi ni makoragwo mena meciria ati Ngai witu ni Ngai wa maundu riria me mega. Nikio kuona muthigari ni arahota guikwira muthamaki ati ndukamake, tondu Ngai wao ni Ngai wa riria maundu me mega. No gwathuka Ngai wao ni amatiganagiria, koguo twatwarana nao kuria gituamba-ini kundu kwaraganu, andu aya ni tukumahota. Na no nguona thiini wa ibuku ria Ayubu meciria macio no mo shaitani ari namo, tondu athire kwi Ngai akira Ngai, mundu uyu gwitwo Ayubu akuhoyaga ni undu wa maundu make ni mega, ni tondu ni mutiiku, ni tondu family yake ni rugamite wega. Ona akeraga Ngai githe ti tondu umuthungukiirie na ruirigo rwa mwaki, no teterera Ayubu aikuruke gituamba-ini, teterera maundu mothe meherere Ayubu na ni ukuona ni egukuruma. Meciria macio no mo maya mari na mundu uyu ati Ngai wa Isiraeli ahotanagira andu o riria maundu me mega. Ndi ha gukwira ati Ngai uria tuhoyaga Ngai nginya wa kundu kwaraganu, kundu gituamba-ini, kundu maundu matari mega. Riria maundu mathuka, Ngai ucio no Ngai. Ona riria maundu matari mega, ndirenda gukwira ucio no Ngai na ndagarurukaga. Ngai uria wari nawe riria maundu mari mega, riria wahotanirwo, riria wacokagia ngatho, ona riu nowe Ngai uyu hindi no maundu mathiete na mbere na magithukaga. Twajire mwaka 2020 twina gucokia ngatho na kuruga kunene muno, tukiuga ni tuingira mwaka wa 2020 ona maundu ni mekwagira makiria ma 2019, na tukaugaga nima Ngai hamwe na ithuĩ ni egutuhotana na tukuona maundu manene. Na nima ona economy itu yarugamite wega, bururi witu wari muthaka, micii itu, mawira, mabiashara, twamathagira maundu manene, na tukehoka ati Ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ. Ciana citu twacokagira maundu manene, na tukona bio mwaka wa 2020 twari na mibango minene na Ngai ni egutuhotana, na tugakenaga ni tondu maundu mari mega. Na riu tugikinyirie mweri wa wetatu, riu ni kwarurukite, tukona mabururi maingi ni mahingite, makagia na lockdown, gutire kuma nja, ona ithuĩ na curfew na quarantine iria turaikara manyumba. Andu riu aria maramenyerete guceraga matiecera, ona nginya kugeithania riu gutuikite thina. Andu nginya ni maretiganira, ni urona mundu e haraihu ukamweherera. Riu ona ndiraigua mundu athie gicagi kwao ni aretigirwo aumite na Nairobi tondu ni aroneka arehe murimu. Riu andu magetiganira. Ndironire video ati muthuri araruta wira airport, atengerete gwake, ainuka gwake, kana gakamutengerera nigetha kamuhimbirie, agakorira. Riu ona kana ni karigwo niki, muthuri ucio ni kurira ararire maithori for the first time ati ndanahimbiria kana gake, na ni kana gake endete. Andu magakinya gutiganira, thi ikagaruruka. Andu aria monekaga mena hinya riu marahoya uteithio. Ni ndironire prime minister wa bururi umwe akirira maithori akiuga tutioe ni atia tugwika tondu tukinyite muthia, ni tondu bururi wake ni ukuitwo muno ni undu wa coronavirus. Ona riu mabiashara mathiete na mbere makirugamaga na mangi makihingaga, nduka nyingi itirahingurwo. Ona ni tukuona gutire na bia na gutire na irio. Andu aingi o matire na bia cia kuriha nyumba ni undu wa maundu maihite, ni undu wa virus ya coronavirus. Ndiha kuga ati Ngai uria twanjiriirie nake hindi ya twacokagia ngatho na maundu mari mega, nowe Ngai uria twinake ona ihinda riu maundu mathukite. Ngai uria twinake
nake kĩrĩma-inĩ, nowe Ngai twĩ nake gĩtuamba-inĩ. Hallelujah. Nĩ Ngai wa kĩrĩma na nĩ Ngai wa gĩtuamba-inĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Beni-Hadadi atarwo, erwo andũ aya tũkũmatindĩka na tũkũrũa nao tondũ rĩu matire na hinya na matire na ũhoti. Rĩu no tũmacokie mwena witũ. Shaitani agĩkena nĩ kuona atĩ nĩ tũratindĩkwo mũno tũrĩ andũ a Ngai. Nĩ tugaga ũhoro wa ũhotani, nĩ twaragia ũhoro wa ũhonokio, nĩ twaragia ũhoro wa gĩkeno. No rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgoretwo nĩmo, andũ aingĩ nĩ makinyĩte kũria, kaĩ Ngai ũrĩa twarĩ nake rĩrĩa maũndũ marĩ mega, rĩrĩa twahotanagĩrwo, Ngai ũcio eha mahinda maya maũndũ mathũkĩte. Na ndĩhagũkwĩra atĩ Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai wa gĩtuamba. Hallelujah. Nĩwe Ngai mahinda mega na nowe Ngai ona mahinda mathũka. Nĩwe Ngai hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nowe Ngai ona rĩrĩa kwĩna ndwari. Nĩ ngwenda kuga atĩ nĩwe Ngai rĩrĩa tũratũra na twĩna hinya, na nowe Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũkũrwo nĩ hinya ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũrwara na kũgĩa na gĩkuũ. Nowe Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ andũ ethĩ na nowe Ngai ona twakũra. Nĩwe Ngai rĩrĩa tũraruta mawĩra na nowe Ngai ona rĩrĩa tũkũbutwo mawĩra. Nĩwe Ngai rĩrĩa biacara cikũrũgama wega na nowe Ngai ona rĩrĩa biacara citũ cigũthiĩ o igĩthiaga na thĩ. Nĩwe Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga tũkaica ngari tũtegwĩtiganĩra, na nowe Ngai ona rĩu kwĩna curfew, ona rĩu kwĩna quarantine, nowe Ngai tondũ ndagarũrũkĩte. Nĩwe ũmũthĩ ira na ũmũthĩ na tene na tene. Nĩwe Ngai wa kĩrĩma na nĩwe Ngai wa gĩtuamba-inĩ. Hallelujah. Ngai ũyũ nĩ ngũmũgathĩrĩria nĩ tondũ ithuĩ no tũgarũrũke, no Ngai ũyũ ndagarũrũkaga. Mahinda no magarũrũke, no Ngai ũyũ ndagarũrũkaga. Akoragwo hamwe na ithuĩ kĩrĩma-inĩ na agatwarana na ithuĩ nginya kũrĩa kũriku mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ gĩtuamba-inĩ, thũ citũ nĩ ciendaga gũtũnyũrũria, na thũ citũ heo nĩ ciramenya tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti, na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũraigua ta tũkũrwo na ta tũkũrwo nĩ hinya na twĩna guoya tũtiramenya ũrĩa gũkũhana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo thũ ciendaga gũtũnyũrũria, no nake Ngai nĩ okaga hĩndĩ ĩrĩa tũranyũrũrio na agatũhotanĩra. Nĩ ngwenda gũkũririkania thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17 nĩ twĩragwo rũgano atĩ ciana cia Isiraeli, ita rĩa Isiraeli nĩ rĩanyũrũragio nĩ Goliathũ, na Goliathũ akamathekagĩrĩra mũno thikũ 40 atũrĩte amathekereire, amanyũrũragia na akamaruma. No Goliathũ na Afilisti matiamenyaga atĩ Ngai witũ nĩ ahotanagĩra gĩtuamba-inĩ, nĩ tondũ nĩ aharagĩrĩria Daudi, na Daudi ena kĩgũtha atarĩ na maũndũ maingĩ na mahiga 5, agũithirie Goliathũ mũnene gĩtuamba-inĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai witũ ona twĩ gĩtuamba-inĩ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua tũrĩtwo nĩ hinya, Ngai nĩ okaga na akahũthĩra kĩndũ kĩnini na agatũhotanĩra. Mũthenya ũmwe kĩrĩkanĩro kĩrandirikania thĩinĩ wa Mariko 9:17, Jesu akĩambata kĩrĩma-inĩ, na ambata ena Peter na John na James, mathiĩ kũu nguo ciake ikagarũrũka na igakara mũno, na kĩrĩkanĩro kĩrauga Mutha na Elijah magĩũka kwaria na Jesu. In fact rĩrĩa marĩkirie, mũndũ ũgwĩtwo Peter eraga Jesu tũtige gũikũrũka kũrĩa gĩtuamba-inĩ kũrĩa kwĩ mathĩna, rekei tũikare gũkũ tũthondeke tũthũnũ tũtũre gũkũ tondũ kwĩna riri mũingĩ mũno. Kĩrĩma-inĩ kwĩ riri, kĩrĩma-inĩ kwĩ ũhotani, kĩrĩma-inĩ kwĩ riri. No Jesu akiuga nĩ ngwenda tũikũrũke kũrĩa thĩ, tondũ Ngai ũrĩa ni ũndũĩte, to Ngai wa irĩma-inĩ, nĩ Ngai ona wa gĩtuamba-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrauga maikũrũka, makoria mũthuri wa na thĩna mũno, nĩ tondũ mwana wake arĩ na roho wa mũthĩnagia wendaga kũmũraga. Kĩrĩkanĩro kĩrauga mũthuri ũcio agakua ngoro, akarĩra mũno akagirĩka. Na rĩrĩa Jesu akinyire ho, akorire disciples acio angĩ rĩu nĩ maremetwo nĩ kũingata roho ũcio. Mũthuri akĩmũkaĩra akĩmwĩra, Jesu, njĩrire disciples yaku maikie roho ũyũ nja, maingate roho ũyũ nĩ maremirwo, ndũkĩndeithie na ndaimono ici cirenda kũraga mwana wakwa, ona cimũthungũkagia ikamũikia mwaki-inĩ ikĩenda kũmũnina. Ndamenya ũrĩa ngwĩka, na wĩtĩkio ndĩraigua nyihĩirwo nĩguo nĩ ũndũ wa mathĩna na moritũ marĩa ngereire. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia
ate kwina andu meguthikiriria hihi maragerera ihinda riu ria gituamba mundu ndaramenyerete guikara gwake aikarite riu ararigwe guthie naku ndari na kundu gwa gucera riu ona ndirona video imwe gitumanirwo cia andu nginya ni makinyirie ni kurwa na kuhitania na kumenana ni undu wa guikara hau riu ona ciana ugakoragwo nduri na gia gucihe tondu ciraria ikaria nginya ukarigwo ni ati ogwika andu magakinya handu makahana ta mekurwo ni hinya na makauga ta mundu uyu ndire na witikio mwathani nyongerera witikio kwina andu marahoya mongererwo witikio tondu matikimenyerete guikara ihinda inene muno athuri arume matimenyerete guikara ni andu aguthukuma mamenyerete guthie na magikumira riu mundu aratinda nyumba muthenya wi wothe na riu nginya hwaini agatinda muthenya wi wothe ona tondu hane tugithiungukiirwo ni nyama choma riu ona andu matirahota guthie nyama choma tondu riu mundu arageikara mucii mundu akaigua ni agandire ni amboekire ona ni arera mwathani nyongerera witikio nigetha nyohote guikaranga ona turahoya covid-19 ithire nigetha tuhote kumagara no turitwo ni hinya uguo ni ndirenda kuga Ngai witu ni Ngai wa ituamba-ini haleluya okaga na agatukora haria turi tondu ni oi mathina maitu tondu ni oi riria turagwo ni hinya tondu ni oi riria tuonaga thina ni okaga na agatukora otoria Jesu okire na akikora andu acio mathinikite na muthuri ucio akimukaira na ithuĩ twakaĩra Jesu nĩkaga na agatuteithia Jesu ucio nowe waumire kũrĩa matu-inĩ kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Filipi ati agĩtiga nene na agĩtiga maũndũ mothe akiuma kũrĩa igũrũ kũhana kĩrĩma-inĩ gũthaka agĩũka gũkũ thĩ akĩnyarirwo akĩigĩrĩrwo igenyũ akĩambwo mũtĩ-inĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ ũndũ wa kwĩnyihia nginya gĩkuũ-inĩ Ngai akĩmwambararia gĩtuamba-inĩ nĩkuo andũ mambararagio gĩtuamba-inĩ Ngai nĩonanagia otoria Jesu ahotanire gĩtuamba-inĩ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩ Jesu atanathiĩ mũtharaba-inĩ ambire gũthiĩ Getsemane na Getsemane nĩ mũgũnda ũkoragwo thĩ wa kĩrĩma gĩtagwo Mount of Olives kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ rĩu waikũrũka kĩrĩma kũu gĩtuamba-inĩ nĩho Getsemane ĩrĩ na hau nĩho Jesu athire kũhoera nĩgetha one ũhotani ona ihinda rĩrĩ andũ aingĩ me Getsemane mĩciĩ kwao andũ aingĩ me Getsemane thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rekei tũhoe na twĩtane na igũrũ tondu ũhotani witũ ũkuma rĩrĩa tũkũhoya Bwana asifiwe andũ mararigwo mwega atia andũ a gũikara mũciĩ mathaa maingĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ihinda rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai ũmathe Ngai ũhetwo nĩ Ngai ũhoe no ũkorwo ndũrĩ wahoya ona no ũkorwo nduonaga ihinda rĩa kũhoya nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ busy ona rĩngĩ Bibilia ndũthomaga ihinda rĩrĩ no uthome kĩrĩkanĩro ihinda rĩrĩ no uthikĩrĩrie ndungata cia Ngai ikĩhunjia kũgerera gwĩ TV na kũrĩa kũngĩ tondu rĩu wĩ mũciĩ nĩ Getsemane na wĩ Getsemane ũhotani haha nĩho kuma tondu Ngai nĩokaga gĩtuamba-inĩ kũndũ kwaraganu na agatwambararia na agatũhe ũhotani Bwana asifiwe kwenda kũrĩkia na kuga o maũndũ maiganona marĩa ndĩrona thĩinĩ wa hau twathoma wa mbere nĩ atĩ ũrĩa Ngai abangĩte no ũrĩkinyanĩra Ngai nĩ akoragwo na mũbango what we call the purpose of God ũrĩa Ngai abangĩte no ũrĩkinyanĩra Ngai nĩ akoragwo na mũbango no na thũ ĩngĩtuĩka nĩ gũtũruma na ĩtũnyarare tuonekage ta tũtarĩ kĩene na tũtarĩ na hinya tuonekage ta tũgũkua na ta tũgũthira nĩ ngwenda kuga atĩ mũbango wa Ngai no nginya ũrĩkinyanĩra mũrimũ ũyũ wa covid ndũrakorire Ngai ateharĩirie Ngai no amenyaga maũndũ maya no mũbango wa Ngai no ũrĩkinyanĩra Ashuriata matiamenyaga atĩ ciana cia Isiraeli ciĩ mũbango-inĩ wa Ngai ona andũ aingĩ matiũĩ atĩ Ngai ena mũbango na maũndũ maya tondu Ngai nĩagarũraga ũru Ngai agacaria wega thĩinĩ waguo mwathani arogocwo no kuoneke kwĩna mũrimũ no kuoneke economy tethiĩte thĩ no maũndũ maya Ngai no amagarũranie na wega wa Ngai woneke and I want to believe atĩ wega wa Ngai nĩ ũkuoneka ona thĩinĩ wa covid-19 amen ona andũ aingĩ nĩ marauga atĩ ona kũhana ũguo kũhana rĩu no maragoca tondu nĩ marona athuri me mĩciĩ ti gwĩkenera tũragĩkenera ũguo no nĩ kuga atĩ kũrĩ ona wega ũkuoneka kũrĩ ona Ngai ũndũ egwĩka na no ekwĩgocithia
ona kugerera gwe king'uki giki giukite tondu kusudi la Mungu, the purposes of God uria Ngai abangite no urikinyanira. Amen. Undu wa keri ni ati Ngai ni akoragwo aigite muhaka uria atangitikiria utindikwo ukirie muhaka ucio. God has put a limit. Ngai ni akoragwo akararite muhaka. Ona nenguririkana na ithue matuko maria turi anini ni twakururaga muhaka handu na tukera mundu kira, na mundu angi akirire hau no bara yatuthukaga. Nake Ngai noguo akoragwo ekite, akoragwo acoreire uria moru na thu citu muhaka, akamera takira hau, tondu wakira hau ni kuonana tukuonana nawe. Rekei ndimwire inyu muguthikiriria ati he muhaka uria Ngai akururite ona wa coronavirus, he handu Ngai ategwitikira ekire. Mwathani arogocwo. Uguo ni kumenya ati Ngai ni atugiteire, Ngai ni atumenyereire. He handu coronavirus igukinya Ngai auge enough is amena ndugukira hau, ndukunyarira andu akwa ringi. Na Ngai kirikano kiugaga ati ni okiraga na akarwirira andu ake. Ona Daudi akiuga let God arise and his enemies be scattered. Reke Ngai arahuke na thu ciake ni cikura. Muhaka uria wikiritwo iguru ria muturire waku ni ndenda gutangatha ati kana ni murimu kana ni king'uki, he muhaka uigirwo ni Ngai, na Ngai ndegwitikira thu ikire muhaka ucio in Jesus name. Kirikano ni kiugaga wega ati tuhana ta kiuma kia ritho ria Ngai, na andu othe ni moi ati ritho gutire mundu etikagira rihutio. Mundu no agerie gukuhiriria guoko gwake uthio-ini waku, no he handu ungikinya umugirie umwire ndukae gukira hau, tondu ritho rio ryenyewe ni rirwagirira. Ungirehe kara kaku ritho-ini ria mundu, he handu he gukinya ende kana atende na yukaga automatically ukona nioya guoko akagutha guoko gwaku kana keheria mutwe wake ndukae kuhutia ritho, tondu ritho ni riri muhaka. Ngwenda gukwira ati he muhaka uria Ngai aigite iguru ria muturira waku, ona thu ciageria gugutindika citikira muhaka uria Ngai aigite. Praise the Lord. Thiini wa Korinitho wa mbere 10 mwari wa 13 yugaga ati gutire magerio mangiuka o tiga maria makoraga andu, nake Ngai ni mwihokeku ndangitikira ugerio makiria morio ngihota gwitiria. He handu he gukinya watindikwo Ngai auge ni wakinya muhaka, wethu ni wakinya muhaka na ndugukira hau na ndigugwitikiria in Jesus name. Ndahoya Ngai aguthungukirie na muhaka ucio wake nigetha thu ndikae gukira muhaka ucio. Amen. Urauga ni uguthira, ndakurikania namba igire he muhaka na Ngai ndegwitikira muhaka ucio kirwo. Wa gatatu, mahinda maria twigitua mbai-ini ni wega guthikagiriria kiugo kia Ngai. Thikiriria Ngai arauga atia. Ngai arauga atia iguru ria coronavirus, Ngai arauga atia iguru ria wira waku, Ngai arauga atia iguru ria mucie waku, Ngai arauga atia iguru ria kanitha waku. It is good, ni wega guthikiriria kiugo kia Ngai, tondu hindi ria andu megitua mbai-ini muno ni mathikagiriria o mugambo uria uriuka. Andu aingi ni marathikiriria andu aria mataranaga mahuthiritwo ni maroho ma mwena ungi. Akristiano makanjia guthikiriria andu aria mataranaga makihuthira maroho ma andu akuo. Angi nao makaigua ona aria marathaga marorete njata. Riu acio ni andu marorete maigue uria mekuga. Angi marathikiriria anabii a mathara. Ta riu social media iyurite anabii a mathara. Andu aria marauga ni ndironetio ni Ngai, ona ni ndireritwo ni Ngai, makanjia kuigirira andu mirigo na maundu guoya utari na kuri uri. Aria angi nao ni mathia kuri mitugo na miturire ya unduire makigeria gucaria ati kuu ni kuo Ngai ari, tondu andu matuika desperate, andu morwo ni hinya na makua ngoro. Riu Gikuyu maugaga ati mundu gutwarwo ni ruwi enyitagirira o kiria ariona. Riu andu na wa Kristiano ni undu wa uguo kuhanire aingi handu ha guthikiriria kiugo kia Ngai maranyita mahuti matangi mahonokia, marathikiriria migambo itangi marugamia. Ni wega guthikiriria kiugo kia Ngai kirauga atia. Withomere kiugo, thikiriria kuri kiugo kiria kiama na kiugo kiu ni gigukuhonokia. Kirikano kiuga munabii agethi akira muthamaki wa Isiraeli Ngai ni egukuhotanira. Niki? Tondu to Ngai wa kirima-ini ni arenda kwionania Ngai wa gituamba-ini. Wenda gukwira ati ona riu ihinda riri Ngai uria watona tuhonokia ing'uki,
Ngai uria watatuhonokia mĩrimũ mĩnene, nĩ kwarĩ na HIV, nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai ũcio warũgamire na bũrũri ũyũ na akĩrũgama na ithuĩ ona ihinda rĩrĩ rĩa coronavirus. Ngai ũcio no egũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ arenda kwĩonania nĩ Ngai ũkĩrĩte mĩrimũ yothe. Kĩrĩkanĩro kiugaga rĩtwa rĩa Jesu rĩambararĩtio igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe, no ũrĩa wothe ũgeta rĩtwa rĩa Jesu nĩ akahonoka. We call on the name of Jesus Christ. Ona ihinda rĩrĩ rĩa corona tũgwĩta rĩtwa rĩa igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Amen. Wakana na wa mũico ũrĩa ndĩrutĩte na hau twathoma nĩ atĩ Ngai nĩ acokagia kĩrĩa gĩothe kĩoetwo nĩ thũ ona mahinda marĩa andũ megĩtuamba-inĩ. Ben-Hadadi nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa arĩ na hinya mũthamaki wa Suriata atunyĩte andũ a Isiraeli indo ciao, tahũra mbica nginya akoyaga mũtumia wa mũthamaki na ciana ciake na mbia akauga nĩ ciake na akamũtunya. Mũthamaki akaiguaga ndarĩ na ũndũ angĩka tondũ nĩ atunyirwo indo ciothe. Shaitani ana tũtunya indo twĩ gĩtuamba-inĩ, no ngwenda gũkwĩra kũu gĩtuamba-inĩ Ngai okaga na agatũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Ihinda rĩrĩa andũ mararigwo gwĩka atĩa wĩra wakwa nĩ ũrathirire. Ihinda rĩrĩa mũndũ ararigwo mbeca iria ndĩreigĩire rĩ nĩ irathirire. Kwĩna andũ angĩ mararigwo ona ciana cukuru ngacokia na kĩ rĩrĩa coronavirus ĩgathira, tondũ mũrimũ ũhataga ona economy. Andũ matirathiĩ mawĩra, economy itũ ĩ thĩ. Nĩ tũrona mabũrũri maingĩ rĩu kĩrĩa mareka maranjia gũcaria mbia cia boost kana cia gwĩkĩra hinya economy yao. Andũ makageria nginya kũrĩhwo nĩ thirikari. Thirikari ĩgerie gũtwehereria magoti, ona rĩmwe andũ angĩ makauga twehererio nginya rent na maũndũ marĩa mangĩ. No na kũhana ũguo mabiacara methe, economy ĩthĩ, tũtirĩ mbia, tũtirĩ irio, tũtirĩ nĩ atĩa. Ona andũ angĩ makarwara magatwarwo quarantine makahingĩrwo kũndũ. Mũndũ ararigwo nĩ atĩa. No ndĩ haha gũkwĩra atĩ gĩtuamba gĩtitũraga, tũtigũtũra kũndũ kwaraganu, tondũ Ngai witũ wa kĩrĩma-inĩ nowe Ngai wa gĩtuamba-inĩ. Na rĩrĩa tũruta gĩtuamba-inĩ kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ acokagia kĩndũ na kĩngĩ. Ben-Hadadi mũthamaki wa Suriata akĩrwo ũcokie kĩrĩa gĩothe woete kuma gwĩ ciana cia Isiraeli. Ona ithuĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na mawĩra maitũ nĩ megũcoka, ũgima witũ nĩ ũgũcoka, bũrũri witũ nĩ ũgũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mĩciĩ itũ nĩ gũcoka, ona arĩa mabiacara mao mahingĩtwo na arĩa maiguĩte nginya wĩra nĩ ũthirĩte. Ndĩrenda kũ-declare atĩ Ngai wa kĩrĩma rĩrĩa maũndũ me mega nowe Ngai rĩrĩa maũndũ me moru, na Ngai ũcio no egũtũhotanĩra na atũcokerie kĩndũ na kĩngĩ. Hallelujah. Tũrabatara o gwĩtĩkia Ngai ũcio. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ Jesu nĩ ũndũ wa kwĩnyihia nginya akĩnyihia mũtharaba-inĩ ambararirio na agĩtuĩka mũnene wa anene na mũthamaki wa athamaki. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcio warĩ mũtharaba-inĩ, iru rĩothe nĩ rĩgaturio na kanua gothe nĩ gakaumbũra kauge Jesu nĩ mwathani. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ onawe thutha wa kũgerera gĩtuamba-inĩ Ngai no egũcoka kũrĩha kĩndũ na kĩngĩ na kwambararie. Ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndũkae gũkua ngoro, tũtigũtũra gĩtuamba-inĩ. Na Ngai wa gĩtuamba nowe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, Ngai wa kĩrĩma-inĩ nowe Ngai wa gĩtuamba-inĩ. Rĩrĩa maũndũ me mega nĩ Ngai, ona rĩu maũndũ me moru no Ngai. Rĩrĩa gũtararĩ na corona arĩ o Ngai, ona rĩu kwĩna corona no Ngai. Corona ĩgũka ĩthire na Ngai egũtũre Ngai, na no egũtũra agocagwo na ithuĩ wĩtĩkio witũ ũkorwo wĩ he mwathani. Hallelujah. No gũkorwo wĩ mũciĩ ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, ũkuĩte ngoro, ndũramenya nĩ atĩa. Ndĩ haha gũkwĩra atĩ kwĩ Ngai ũkoragwo raugamĩte na andũ ake rĩrĩa maũndũ me mega na rĩrĩa me moru. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ũcio, mwĩte rĩtwa rĩake, tondũ arauga ũrĩa wothe ũgeta rĩtwa rĩa Jesu nĩ akahonoka. Oya ihinda rĩrĩ kũhoya, oya ihinda rĩrĩ gũcokerera Ngai, oya ihinda rĩrĩ kwĩrira. No ũkorwo umĩte wega wa Ngai ũkanjia gũthikĩrĩria anabii a mathara, ũkanjia gũthikĩrĩria andũ arĩa marathaga na njata, ũkanjia gũthikĩrĩria maũndũ ma ndũire matarĩ na kĩene. Cokerera Ngai ũyũ, nake Ngai ũyũ rĩrĩa arĩruta andũ ake gĩtuamba-inĩ, onawe no ũrĩrathimwo, onawe no ũrĩambarario, na no ũriuga kũna to Ngai wa maũndũ mega, ona rĩrĩa me moru atũrage Ngai. Ngai arokũrathima, Ngai arogũtũma ũthiĩ na mbere na kũgĩa hinya na wĩtĩkie atĩ Ngai wa kĩrĩma-inĩ nowe Ngai wa gĩtuamba-inĩ. Ona rĩu twĩ gĩtuamba-inĩ no tũkũmũgoca
no tukumwitikia no tukugea na ihinda rĩa gũkena nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo kũhana. Ngai ndatũtirikaga na ndatũtiganagiria. Ngai akũrathime na gwĩkĩre hinya ũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Aba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ wĩ Ngai wa kĩrĩma ona Ngai wa gĩtuamba-inĩ. Nĩ ngwenda kũhoera mũthikĩrĩria ũrĩa ũgũthikĩrĩria mũciĩ ona harĩa hothe arathikĩrĩria mwathana TV yake na thimũ o ũrĩa angĩthikĩrĩria. Ĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ mahinda mothe nĩ maku, mwathani kũmakinyĩria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũhoera mũthuri ũcio, nĩ ngũhoera mũtumia ũcio, nĩ ngũhoera mwana ũcio na mũyuthi othe, Ngai ndĩmahoere kĩrathimo gĩaku. Hinda rĩrĩ mwathani andũ aingĩ megĩtuamba-inĩ mararigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ, ona kũiyũrĩtwo nĩ guoya, maũndũ maingĩ marũgamĩtio. We declare na tũgatangatha atĩ wĩ Ngai ona wa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrarĩ na ithuĩ rĩrĩa maũndũ mararĩ mega, ona rĩu ndũgũtũtiga ona kũhana ũguo kũhana. Na ũndũ ũmwe tũrenda kumbũra nĩ atĩ tũtigũtũra gĩtuamba-inĩ, nĩ ũgũtũruta kũndũ gũkũ kwaraganu mwathani gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, na nĩ ũgũtwambararia na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na nĩ ũtũgũcokeria o kĩndũ na kĩngĩ. Kwĩna andũ marwarĩte, nĩ ndahoya ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, kwĩna andũ matarĩ na gĩa kũrĩa, nĩ ndahoya we ũheanaga ũheane. Kwĩna andũ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩire mwathani, ĩtĩkĩra kũmokĩra na Ngai kũmarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna andũ marakũhoya, othe nĩ ndamahoera atĩ mwathani ũroigua mathaithana na makaya mao. Mwathani ũromoka na ũtambũrũkie guoko gwaku kwa hinya ũkĩmomagĩrĩria nĩgetha mamenye kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ to kĩrĩma-inĩ ona gĩtuamba-inĩ na kũndũ kwaraganu wĩ hamwe nao. Ndahoera mĩciĩ yothe, nĩ ndahoera mawĩra, nĩ ndahoera mabiacara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahoera ona bũrũri ũyũ. Nĩ twaririkana mũtongoria witũ wa bũrũri na deputy wake na atongoria othe mwathani thĩinĩ wa kaunti citũ na thirikari. Wĩtĩkĩre kũmarathima magĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria mwathani kũrũa na coronavirus. Twahoya magitĩre no mamenyerere. Twaririkana mandagĩtarĩ tondũ nĩo mwathani me mũthitari wa mbere. Ĩtĩkĩra kũmagitĩra na kũmamenyerera. Mahe wendo na hinya Ngai, rũgama nao na nĩgetha mwathani kĩng'ũki gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrahoya nĩ ũndũ wa virus ĩno, twahoya ũmĩkanie, ũmĩkĩrĩre mũhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No mĩarĩrie ũmĩre ndĩgũkĩra hau. Na nĩguo mwathani kwage ikuũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, infections thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mwathani tũgitĩre na ũtũhonie tondũ na mbũtũ cioneka ciĩ nene. Werire Beni Hadadi kũgera kwĩ mũnabii, aya ũrona ona makorwo marĩ aingĩ ngũmaneana moko-inĩ maku nĩgetha kũmenyeke ndĩ Ngai. Wĩonanie wĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩonanie wĩ Ngai kũrĩ arĩa mena guoya, wĩonanie wĩ Ngai kũrĩ arĩa marakua ngoro nĩgetha mamenye atĩ kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa mamwĩhokaga. Twaririkana mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, ona mwathani twatũma kiugo gĩaku kĩrĩa kĩhonanagia. Twaririkana mabũrũri marĩa mwathani matindĩkĩtwo na njĩra nene nĩ coronavirus, na twahoya ũhonio waku. We send the word of God that healeth. Tondũ wĩ Ngai ũhonanagia, mwathani tũrahoya ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda rĩrĩ Ngai wĩonanie thĩ yothe atĩ wĩ Ngai, nĩgetha andũ arĩa makorwo momĩtie ngoro ciao na makauga gũtirĩ Ngai, mamenye atĩ wĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe, na arĩa othe magwĩta nĩ ũmahonokagia. Twahoera arĩa matarĩ ahonoku atĩ ũmarĩrie no mahonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tĩkĩra Ngai kũmatungata na kũmeka wega tondũ wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Nĩ ũndũ wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. No gũkorwo wĩ hau ũthikĩrĩirie na no wende kũneana ngoro yaku kũrĩ mwathani. Kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ njĩra hũthũ mũno tondũ no gwĩtĩkia na ngoro yaku atĩ wĩ mwĩhia, na ũgetĩkia atĩ Jesu okire agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maku, ũkaumbũra na kanua gaku Jesu nĩ mwathani, nawe ũgatuĩka wa kũhonoka. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrigagwo na ndũmenyaga ũgwĩka atĩa nĩgetha ũhonoke na ũkorwo nĩ wĩriragĩria nĩgetha Ngai ũyũ wa gĩtuamba ahote gũtwarana nawe, ĩtĩkĩra kũhoya na niĩ hoya rĩrĩ nake Ngai nĩ egũkũrathima. Uga mwathani Jesu, ndĩ mwĩhia na wokire nĩ ũndũ wa mehia makwa. Ndaumbũra ndĩ mbere yaku atĩ nĩ ngwenda kũhonokio nĩwe. Mwathani ĩtĩkĩra kwandĩka ibuku rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo, na ũthengie rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩakwa ngoma. Kuma ũmũthĩ nĩ ndetĩkĩra gũtwarana hamwe nawe. Honokia, tĩkĩra kũhe Roho waku Mũtheru ũndongorie, njikare ngwĩtĩkĩtie na ngũrũmagĩrĩra o nginya rĩrĩa ũgoka. Nĩ ndahonoka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Angĩkorwo hau na nĩ wauga ihoya rĩu thutha wakwa, reke ngũhoere. Aba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũrĩa wothe waumbũra ihoya rĩu Mwathani rĩa kwĩrira mehia ona rĩa kũhonoka, nĩ ndamũhoera tũmũtũrie wega-inĩ waku, tondũ no gwĩtĩkia na ngoro na kumbũra na kanua te Jesu nĩ Mwathani ithuĩ tũkahonoka. Mũtũrie wega-inĩ waku na nĩgetha Mwathani ũgĩũka agakorwo eharĩrĩirie. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhonokia na thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũria. Nĩ ũndũ wa Jesu ndahoya ona ndacokia ngatho. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria, harĩa hothe ũrĩ, Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Gũkwendithĩria kiumia kĩega kĩna irathimo, tũgĩthiĩ na mbere na quarantine ona tũgĩthiĩ na mbere na curfew. No wega gwathĩka, tũrerwo atĩ tũthiĩ na mbere na gwĩthamba moko, tũrerwo tũthiĩ na mbere na kũiga hygiene, social distance, tũikarage mita 1.5 haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ tũkwenda kwĩgitĩra. Tũhetwo ũgĩ nĩ Ngai, nake Ngai agoka agatũhe wĩtĩkio na nĩgetha tũhote gũikara mũtũrĩre mũkinyanĩru. Ngũkĩhoya atĩ ũgĩka maũndũ maku ikara wĩiguĩte na wĩmenyereire, nake Ngai nĩ egũkũrathima. No tũrathiĩ na mbere na kũrũgama na wĩra wa Ngai, ona kũrũgama na arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩirio. Nĩ ngũkĩhoya atĩ ũthiĩ na mbere na kũheana indo ciaku, mĩhothi na icunjĩ cia 10, namba iria cigũthiĩ na mbere ikĩonekaga thĩinĩ wa screen ĩno nĩ ũkuonio, nĩgetha congregation citũ ciothe, makanitha maitũ mothe, angĩkorwo nĩ gũkũ Membley, gũkũ Regis, ona Kamiti Kona na Victory Tatu, thiĩ na mbere na kũneana indo cianyu, nake Ngai nĩ ekũmũrathima. Ndũkone tarĩ kĩnini kĩu ũraneana, gĩcunjĩ gĩaku ona mũhothi, Ngai nake nĩ egũkũrathima. Ndakwendithĩria kiumia kĩega kĩna ũhotani, tiga kũiyũrwo nĩ guoya, iyũrwo nĩ wĩtĩkio. Ona waigua ta wĩ gĩtuamba-inĩ, umbũra uge atĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie to Ngai wa kĩrĩma-inĩ, ona no Ngai wa gĩtuamba-inĩ, na nduta Ngai no arĩhotanĩra. Ngai arogĩkũrathima na arogwĩka wega, ũrogĩa na ũhotani hamwe na mũciĩ waku na maũndũ maku mothe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩroikarania nawe na kĩrotwarana na inyuĩ na kĩrokorwo gĩkĩanyu, kĩromũiga mũmwendete ona mũkiumbũraga atĩ Ngai ũcio wa maũndũ mega ona rĩrĩa me moru no Ngai, na ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na Ngai ũcio no kũmũrathima mũgĩthiĩ na mbere na gwĩta rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathimo kĩu kĩrokorwo gĩkĩanyu na gĩtwarane na inyuĩ, na nĩ kuma rĩu nginya tene oro na tene. Wĩ mũrathime, gĩa na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Ngai akũrathime na gwĩke wega. All the way from Kamiti Parish, nĩ mũtungatĩri waku Paul Kariuki, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani na ũgĩe na kiumia kĩega. Amen.